Nĩ thengio mũno makĩria harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ. Nĩ wa gatatũ tarĩki na 6 February mwaka wa 2019. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ, nĩ amu ndakĩrora thaa yakwa ithaa narĩo rĩhandĩte oro wega. Na mamwe ma marĩa tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia nĩ atĩ Igoti gũkindĩra ũhotani wa Fahim Twaha arĩ ta gavana wa kaunti ya Lamu. Mwana ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 10 kũnyitwo kĩa hinya nĩ athuri erĩ kaunti-inĩ ya Kiambu. Mũtaratara mwerũ wa arutwo kwĩyandĩkithia kũingĩra yunivasĩtĩ kwanĩrĩrwo. Na ciĩgiĩ mathako nĩ tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ken Maina nĩguo akorwo agĩtũmenyithia nĩ marĩkũ atũthagathagĩire. Ndũkae gũthiĩ haraya. Mohoro ma Gĩkũyũ TV ũkĩreherwo nĩ Dhahabu Land Limited. Dhahabu Land Limited, your reliable investment partner. Ĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ nĩguo tũkorwo tũgĩkũmenyithia marĩa twatinda tũgĩkũmathĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Wahu wa Kamau, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko hwaĩ-inĩ ũyũ oĩkaine ta Susan Kibe. Nani rĩtwa rĩakwa nĩ Mũirũrĩ John Mona. O toguo Wahu wa Kamau agĩkorwo akiuga rĩrĩ na ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ minista wa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ Balothi Amina Mohamed nĩ arugũrĩtie mũtaratara ũrĩa arutwo arĩa mekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka mũthiru megũkorwo makĩhũthĩra kwĩyandĩkithia nĩguo kũingĩra thukuru-inĩ cia university. Akĩaria arĩ nyũmba-inĩ ya Jogoo gũkũ Nairobi, Amina nĩ orĩtie rũhonge rwĩgiĩ mĩhang'o ĩno rwa KUCCPS kũhingũra mĩtambo ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria arutwo kwĩyandĩkithia, kũrĩa augĩte mĩhang'o ĩno ĩgũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere nginyagia tarĩki 23 mweri ũyũ tũrĩ. Mwandĩki witũ wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩwe ũratwambĩrĩria mũtambũrũko witũ wa mohoro na riboti ĩyo. Thutha wa maumĩrĩra ma kĩgeranio gĩa KCSE kumĩra, Ministry ya gĩthomo nĩ yambĩkĩte mĩtaratara ĩrĩa ĩkũhũthĩka harĩ wĩyandĩkithia wa kũingĩra thukuru cia ikĩro cia igũrũ. Mĩtaratara ĩrĩa yanĩrĩirwo ũmũthĩ nĩ minista wa gĩthomo Amina Mohamed nyũmba-inĩ ya Jogoo gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Akĩaria na andĩki a mohoro, Amina nĩ augĩte thirikari nĩ ĩthagathagĩte nĩguo gũteithĩrĩria arutwo guoka nĩ mathomo ma kothi cia moko, na kũrĩa orĩtie arutwo arĩa mararĩkirie mathomo ma cekondarĩ meyandĩkithie na njĩra nene nĩguo kuona kamweke ga gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Government is looking for resources for enhanced enrollment into TVET institutions across our country. I therefore encourage more KCSE graduates to apply for admission to approved Ministry of Education TVET institutions. Oho nĩ augĩte arutwo arĩa manyitire grade ya C+ gũthiĩ na igũrũ nĩ mekuona kamweke ga kũingĩra university, gũkũ akiuga kothi cia moko nĩ igũteithĩrĩria harĩ ũkũrio wa bũrũri, kuona gĩthomo nĩ kĩmwe kĩa itugĩ inya cia mũgathe Uhuru Kenyatta. 144 that attained a grade C plus and above will be placed by the placement service. The ministry is determined to enhance enrollment into STEM subjects as part of the efforts to build capacity to deliver the Big Four agenda. Further, the TVET courses will produce the competencies needed to transform our country into a newly industrialized middle-income economy. Ningĩ nĩ athiĩte na mbere na kuga wĩyandĩkithia ũyũ nĩ ũgũthiĩ na mbere ng'enda-inĩ cia kĩrĩu, ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere nginyagia Juma ya tarĩki 23 mweri-inĩ o ũyũ, gũkũ wĩyandĩkithia ũcio ũngĩ ũgĩthiĩ na mbere nginyagia mweri wa kana tarĩki 12. To ensure that we do not lose time in the selection process, I have this morning directed KUCCPS to open its online application system for this exercise. This online application system will continue until Saturday, February the 23rd, 2019. I therefore invite all KCSE examination candidates who wish to revise their choices for degree, diploma, and certificate courses for government sponsorship to proceed with the exercise as soon as the portal is open. Those who do not complete the application process in school should also use this opportunity to apply. After the revision, the placement service will process the applications on merit, taking into account the student's performance in the examination, choices, available capacity, and affirmative action for gender, persons with disabilities, and candidates from marginalized regions. The process will culminate in the final selection of students for admission to universities and TVET institutions, which will be concluded by April the 12th, 2019. Ona gũkĩrĩ ũguo, No augĩte maabitha kuma KUCCPS nĩ magatũmwo kaunti itiganĩte mathukuru-inĩ kuma tarĩki 11 mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ nginyagia tarĩki 17 nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kwĩyandĩkithia. To support this exercise, the placement service will send officers to various institutions in counties across the country. They will do this from the 11th of February to the 17th of February 2019 to assist candidates in making their applications. Nĩ ngatho mwandĩki wa mohoro wa Njirũ wa Ngata nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Na tukĩrora riboti ĩngĩ ĩrĩ haha nĩ atĩ igoti itũgĩru rĩa Supreme nĩ rĩkindĩrĩte ũhotani wa gavana wa Lamu Fahim Twaha, na nĩ thutha wa mũng'etheri wake wa hakuhĩ Issa Timami kwambĩka cira igoti-inĩ akĩregana na ũhotani wake na kuga gĩthurano kĩa mwaka wa 2017 gĩtiarĩ na ũma na waragania. Akĩanĩrĩra itua rĩrĩ, mũcirithania Mohamed Ibrahim augĩte gũtiuma na wĩira mũiganu wa gũteanĩria ũhotani wa Fahim Twaha. Na mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ agĩtinda igoti-inĩ rĩrĩ na agĩtũrehe riboti ĩyo, na nĩ ĩno haha. Rĩrĩ igoti karu rĩrĩ makinya-inĩ ma mũthia ma gũtuithania macira ma ithurano cia ikĩro itiganĩte rĩrĩa ciatabanirio mwaka-inĩ wa 2017. Gavana wa kaunti ya Lamu nĩwe Fahim Twaha o ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Changamwe Omar Munyi nĩ makorirwo makĩhũmwo nĩ igoti rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Akĩrekereria itua harĩ cira wa gĩthurano kĩa ũgavana kaunti-inĩ ĩno ya Lamu, mũcirithania nĩwe Mohamed Ibrahim nĩ augire gũthurwo kwa gavana Fahim Twaha kwarĩ gũtwaranĩte na mawatho mothe megiĩ ithurano bũrũri-inĩ. The notice of preliminary objection dated 21st September 2018 is hereby disallowed. 2. The petition of appeal dated 10th September 2018 is hereby dismissed. For the avoidance of doubt, the declaration of the result of the election by the Independent Electoral Boundaries Commission in respect of the Governor of Lamu County is hereby affirmed. Ũhotani wa gavana ũyũ wa Lamu nĩwe Fahim Twaha na ũrĩa wathurirwo rungu rwa kĩama kĩa Jubilee ũkoretwo ũgĩtetio kuma o igoti nene gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũrĩa warĩ gavana wa mbere wa kaunti nĩwe Issa Timami na ũrĩa warũgamĩte na kĩama kĩa ANC. Kũngĩ nakuo igoti-inĩ oro rĩrĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mũmbunge wa Changamwe Omar Munyi nĩ akorirwo akĩhũmwo nĩ igoti rĩrĩ thutha wa gũkorwo rĩkĩnyitĩra ũhotani wake. Harĩ itua rĩrĩa rĩkorirwo rĩgĩthomwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ mũcene Njoki Ndung'u handũ ha acirithania arĩa angĩ a igoti rĩrĩ itũgĩru. Igoti nĩ riugire atĩ kĩhoto kĩa mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Changamwe nĩ rĩrekorirwo rĩkĩrũgama hĩndĩ ya ithurano ici cia gĩturwa gĩkĩ kĩa ũmbunge. That the petition of appeal number 31 of 2018 dated 3rd September 2018 is hereby dismissed. For the avoidance of doubt, the declaration of the result of the election by the IEBC in respect of the member of National Assembly for Changamwe constituency is affirmed. Ũhotani wa Munyi na ũrĩa wathurirwo na kĩama kĩa ODM ũrakoragwo ũgĩtetio mbere ya igoti nĩ Mohamed Abdi Daid. Harĩ macira maya merĩ na marĩa makorirwo magĩtuithanio mũthenya wa ũmũthĩ, arĩa marandĩkithĩtie macira maya nĩ makorirwo magĩathwo nĩ igoti rĩrĩ makorwo makĩrũgamĩrĩra marĩhi ma macira maya. The appellant shall bear the cost of this appeal. Thutha wa matua maya ma mũthenya wa ũmũthĩ harĩ macira maya ma ithurano, rĩu cira ũngĩ ũrĩa ũtanyĩtwo gũtuithanio nĩ igoti rĩrĩ nĩ ũrĩa ũrahutia gavana wa kaunti ya Laikipia nĩwe Ndiritu Mũrĩithi na ũrĩa ũhotani wake ũkoretwo ũgeretio nĩ mũikia kura ũmwe kuma kaunti ĩno ya Laikipia nĩwe Sami Ndung'u. Ngĩhũngĩra ceceni ya Gĩkũyũ TV mohoro kuma igoti itũgĩru gũkũ Nairobi, njĩtagwo Kamau wa Nyagũthiĩ. Na tũgĩtigana na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri wa Congo Felix Tshisekedi nĩ akinyire gũkũ bũrũri-inĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ nĩguo kũgĩa mĩario na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta ĩgiĩ ngwatanĩro ya ũthii wa na mbere gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Tshisekedi acerete gũkũ bũrũri-inĩ ciumia igĩrĩ tu thutha wake kũiyũkia wathani bũrũri-inĩ ũcio wa Congo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ODM Edwin Sifuna nĩ ahĩtĩte kweheria amemba amwe a kĩama kĩu akiuga nĩ maremetwo gũthingata mĩtaratara hamwe na kwagĩra gĩtĩo kĩama kĩu. Amwe a amemba arĩa matanyĩtwo kweherio nĩ mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa na mũrunawe wa Msambweni Suleiman Dori. Kũrĩa marerĩkana kũnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto gũgathurwo ta mũtongoria wa bũrũri gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. Gũkĩrĩ ũguo Sifuna augĩte kĩama gĩkĩ nĩ gĩkũgĩa mũcemanio na kanjũ nene ya kĩama kĩu nĩyo National Governing Council kiumia gĩũkĩte nĩguo gũtua itua rĩa kweheria amemba aya. Mwatuona sisi tushapanda na twaitwa hatushuki. Sisi hatutochoka, tutazidi kufuatana na serikali, tutazidi kufuatana na naibu wa rais. Alimuhimu anatusikiza na anawafanyia watu wa Pwani. Kitu gani ambacho hivi sasa kitakuwa kina ugumu wa kusamehewa kama mengi yalisameheka? Kuna wale watu waliumia, kuna wale watu waliuawa, kuna wale watu waliapisha watu Mheshimiwa Raila Odinga, kila kitu kikasemekana kimesamehewa. Na tukirora riboti ĩngĩ haha nĩ atĩ abitha ũmwe wa borithi nĩ akuĩte thutha wa kũnyua njohi thĩinĩ wa kĩrabu kĩmwe itũũra-inĩ rĩa Nyaribo kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Abitha ũcio arathiĩte gwĩkenia kĩrabu-inĩ kĩu na ndagĩka nini thutha wa kũnyua njohi araringĩka no arakua akĩrigitwo thibitarĩ-inĩ kũrĩa mwĩrĩ wake ũigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya thibitarĩ wa Nyĩrĩ. Nilikuwa nimekalia fomu pale nje, akatoka vile na kuja, ana alikuja kutoka kwake akaniuliza, mzee una maini? Nikamwambia ndio. Akaniambia hata hakuingia, pimia mimi kuota nikuje. Mimi nikapima na nikawekelea, ndio hii iko hapa. Sasa dakika kidogo nasikia ati ameanguka hapa. Mimi kwenda kuangalia nikaona ni yeye. Sasa maneno ikaishia hapa. Wahu wa Kamau, ĩyo nĩ riboti yake hamwe makĩria tũkĩona maabitha aya a borithi nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩtũgitĩra na maũndũ mamwe, na nĩ wakĩona ũyũ aragĩkuire akĩnyua njohi, na ngwĩraga njohi nĩ gatei na njohi ndĩagĩrĩirwo. Angĩkorwo ndũkĩnyuaga njohi, tigana nayo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ, ndikuongerera ũndũ ũngĩ. Nĩguo. Na riboti ĩyo nĩyo ĩkwamba gũtũhe kanya twambe tũikĩrie oro hanini, no ndũgagĩthiĩ haraya nĩ amu nĩ tũracokereria nĩguo tũthiĩ na mbere na mũtambũrũko witũ wa mohoro.